Mamwe ma moritũ marĩa makoretwo magũmĩire arĩmi a ngũkũ bũrũri-inĩ nĩ goro wa irio. Na rita njĩra ĩmwe ya kũhe arĩmi kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, arĩmi a ngũkũ kuma Kahero nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa gwĩthondekera irio cia ngũkũ. Ũhoro wa gũtukania irio nĩ ũgũcoka thĩ nĩ tondũ nĩ tuonio na nĩ tũkũnyitana, ũguo twanyitana twĩ gĩkundi, na ũguo twĩna anene aitũ agũtuonia ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkinyĩra ũhoro wa irio, nĩguo na gĩkundi gĩkĩ ona no gĩthondeke irio, ona gĩkorwo gĩna stores ya irio ya gũsupplyĩra community arĩa me area ĩno ya Karai au sub county ya Kikuyu, nĩguo tũhote gwĩkĩra kĩndũ mũhuko na ithuĩ Wanjikũ macinani tũhote gũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ aya nini nĩguo mamenye na ũhoro wa gũthondeka irio icio, nĩ tondũ maraiga gũtirĩ mawĩra na kwĩ mawĩra. Nĩ gĩthomo kĩrĩa makenereire makiuga nĩ gĩkũmakinyũkithia handũ hanene na kũmehereria ngarama ya irio na kũmahotithia gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Twagĩa na knowledge ya ũrĩa tũgũthondeka irio, tũgũcokanĩra twĩ gĩkundi na twambie gũthondeka irio citũ. Yes. Arĩmi a oho maugĩte makoretwo na mĩhĩnga ya irio cirĩ na gĩkĩro gĩa thĩ iria cikoretwo cigĩcũngĩrĩria ngũkũ ciao kũrekia matumbĩ manini. Nĩ mũradi ũgũka kana nĩ project ũgũka at the right time, tondũ nĩ tũrĩ na mũradi wa NAF CDP ũrĩa ũra address ũhoro wa market na value addition. Nĩtũgerageretie hanini no nĩ tũremagwo na ũndũ wa irio quality iria twendagĩrio tikorwo ci irio njega, na no tũhoe ona thirikari itũ kambuni iria iraheo marũa ma gũthondeka irio ikarora mũrĩmi, tondũ nĩo maratũgũithia. Mũrĩmi nĩ arenda kuma harĩa thĩ ambata na igũrũ, no nĩ changamoto ikamũkora gatagatĩ-inĩ. Irio iria irathondekwo nĩ factory iria ihetwo marũa igakorwo ti irio cina njĩra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrĩmi wa ngũkũ kuma Korea, gĩthomo gĩkĩ marahe arĩmi gĩkuruhanĩtie ũrĩithia wa ngũkũ wothe arĩ hamwe na kũhũrana na mĩrimũ. So today we make them to know how to make feeding materials and also to control poultry disease. Oho nĩ morĩtie arĩmi kũhĩmbĩria ũthundũri nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao makĩria. Among Kauro village farmers, I think about 40 farmers joined the training. They are really want to be trained to improve their poultry farming technology. Gĩthomo gĩkĩ kĩrongoreirie kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra arĩmi a ngũkũ na kũmateithĩrĩria kuongerera magetha mao. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahero, kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.